hĩndĩ ĩrĩa we thũ yakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya atĩ nĩ ndamenyire, ũmenye niĩ ndamenyire tene, o rĩrĩa yambia kũhutia nginya ciĩga cia thiri, nĩho ndamenyire nĩ kũũru, na hau nĩho ndambirie kũhoya, ngĩhingũra kanyamũ hau ngari-inĩ ũguo, he gathandũkũ karĩ hau ũguo, ngahingũra hau, ngĩnyona atĩrĩ, wona ta wona kĩ hau ũguo, ndiũĩ nĩkĩĩ ndonire kĩndũ, ngĩigua ta gwĩthugumĩra, tondũ nĩ indo nyonaga TV-inĩ, na rĩngĩ na thigari, tondũ ndonire mûcinga, a pistol gun. Hi guys, ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV ngekunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haha nĩ harĩa ngwĩraga kaingĩ ndũgetĩkĩre gũikara na stress au ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Guys, nĩ mũrakorwo mũkĩona ruo wa SDA handũ haha, nĩ tũrambĩrĩirie tabarĩra ya mwanya mũno ya aini njamba citũ cia ũini. Nĩkĩ gĩtũmaga matigakorwo makĩmenyeka, nĩ mathĩna marĩkũ macio makoragwo magĩcemania namo? Tũraugire atĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ njata ciao nĩ ciakorwo cigĩcangarara. Nĩ njũĩ no korwo ndũkĩrĩ ũrakĩ-watch part 1 of this video, ndũngĩkĩnyita ũrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, okorwo ndũkĩrĩ ũragĩthiĩ na ũka-watch ũkamenya rũgano rwa njamba ĩno ĩkĩrĩ haha. No nĩ mũrakorwo mũkĩona, nĩ njũĩ continuity is key in every video. Haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona nguo iria tũgĩkĩrĩte nĩ tofauti, amu video ĩrĩa twakorirwo tũgĩka nake ya part 2 ili lose tu hivyo. Mtu anasikianga vibaya lakini ni sawa tu, nili lose and I hope ni mũkorwo mũkĩ understand. Ndĩrenda nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rũgano rwake ũrĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere thutha wa ũrĩa kwahanĩkire. Nĩ akorirwo agĩtwĩra atĩ thutha wake gũkorwo akĩingĩra ngari ya mũcani ũcio, nĩ akorirwo akĩhutahutio. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũrũme take, akanjia kũmũhamba ta ciĩga ciake cia thiri, endaga gũkoma nake na nĩ mũndũrũme take na nĩ mũini take. Ecirĩtie atĩ nĩ egũkorwo akĩmũteithĩrĩria nĩgetha akorwo akĩruta rwĩmbo. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ruo wa SDA, nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa gwathire na mbere, erutire atĩa ngari-inĩ ĩyo. Sasa Poa sana. Uko fine? Ndĩrĩ na ũru. Njambe njuge nĩ thengiũ mũno makĩria thutha wa gũkorwo ngĩ-lost the video. Ndakwĩra no tũcokere, ndũnakorwo ũkĩnjĩra cakĩkĩ, nĩ wehe mathaa maku wanjĩra no tũcokere nĩgetha eroreri makĩmenye maũndũ ma thengiũ mũno makĩria. Nĩma nĩ thengiũ na nĩ ndakena, tondũ maũndũ maya ĩragwo human is to error, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo perfect, na ũndũ wothe nĩ ũkoragwo na changamoto, ningĩ kwarĩ na gĩtũmi, koguo ndũkae gũgĩkua ngoro, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rũrĩa twarĩ naruo, na nĩ ndĩraririkana wega harĩa twakinyĩrĩirie ha part 1, na ningĩ tũtambĩte gũkinya hau tokorwo he mũndũ wa tune in thĩinĩ wa part 2, ũtwĩre marĩtwa maku, wĩkaga atĩa na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũkĩambĩrĩrie oro hanini tu. Rĩngĩ kwa mũndũ ũrĩa ũtakĩnjũĩ kana korwo nĩ rĩake rĩa mbere gũkorwo akĩbuatĩrĩra channel ĩno, niĩ njĩtagwo Ruo wa SDA, na kũrĩ andũ makoretwo manjũĩ ta Kĩng'ori ule Msapĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ, Kĩng'ori ule Msapĩrĩ yokire kumana na ruo, rĩngĩ akorwo andũ nĩ maratinda makĩnyingĩra nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ, ngiuga atĩrĩrĩ kĩreke ngĩcenjie rĩtwa, na hĩndĩ ĩyo ndathakaga mĩthako na ndetaga Kĩng'ori ule Msapĩrĩ. Nĩ ta ũrĩa etagwo Jabez kana ũrĩa oigire Ngai rĩtwa-inĩ rĩa ruo, ndaciarirwo na ruo njenjeria rĩtwa, rĩu ũkĩra ũgĩcenjia rĩtwa kuma ruo nginya ũkĩita Kĩng'ori. Kĩng'ori akĩnyihia mũno. No menya rĩrĩ gwitũ by the way ũgĩthiĩ Rwai handũ hetagwo rĩtwa rĩu by the way, nĩkĩo ndauga ka, no ndũgakĩmake nĩ gũ-confuse nĩ ngĩthiĩ gwitũ. Anyway, ũrĩ okuo wega? Nĩ ndĩrĩ okuo wega, kuma o rĩrĩgana, Ngai no amenyereire, ũndũ ũcio rĩu nowe ndĩhokete, nĩwe ũkoretwo na niĩ kuma o tene, o kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kũmũtungatĩra, nginya thaa ici nĩ nyonete guoko gwake, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mothe nduĩkĩte wa gũkorwo ngĩcemania namo,
nĩatuĩkĩte wa gũkorwo akĩndũĩrĩra, nĩgũkorwo kuma ona hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire wa gũkorwo ngĩcaria andũ arĩa makũni support ta acanii, nĩakoretwo na mbere agĩka atĩ akĩndũĩrĩra ngatuĩka wa gũkorwo ngiuma thĩinĩ wa mbara icio. He's an amazing God. Rĩu ruo nĩ part 1 nĩ watũtwara karũgendo gaku ka wĩini ũrĩa wambĩrĩirie ũkĩruta rwĩmbo ũkĩrekonderwo video ũru, nĩ wathiĩ nĩ werwo he mũndũ ũgũkorwo ũgĩgũteithĩrĩria, nĩ twaingĩra mwĩ ngari-inĩ nĩanjia tũmaũndũ tũkĩrĩ ho. Nĩambia na by the way niĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndieciragia maita maingĩ rĩngĩ kwĩitũrũra nĩ gũtũmaga ũhone, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamwire gũ share story ĩno, nĩ njiguĩte ndĩna kaũndũ keho kega relief na ngaigua ngeneire ũndũ ũcio, tondũ rĩu nĩ ndĩrona kũrĩ ona andũ magũtuĩka gũkorwo magĩthoma na ũndũ ũyũ, na njuge atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maratuĩkire gũkorwo makĩmenya ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũhũra ũmwe oro rĩu, no niĩ ndũrĩte njugĩte na ndũrĩte njũĩ wambirie tene, tondũ nĩona nĩ wanyambĩrĩirie tene ti hĩndĩ wambia. Mĩaka ĩyo kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthiaga na mbere ngĩethaga ũrĩa ingĩtuĩka wa gũkorwo ngĩ support nĩ mũndũ nĩgetha wĩini wakwa ũgĩtuĩka wa gwĩka atĩ. So rĩu mũndũ ona ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri, andũ aya a hũra ĩmwe marĩ kĩgongona-inĩ marehithania na kanitha, ũgakora atĩ nĩ kwĩhithania na kanitha makorwo makĩhithĩrĩra maũndũ maya. Tũtarĩrie Kĩng'ori. By the way nĩguo, tondũ nĩwona rĩu ũkĩingĩra thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩno ta rĩngĩ nĩ ya wĩini, andũ matigũgũcuku, ona kwĩ andũ magũgũtetera mauge ũyũ nĩ ndungata ya Ngai ndangĩka maũndũ ta macio, no kumbe rĩu we nĩaramenya hau arĩ kwĩna nginya andũ mangĩmũtetera, koguo ona akĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona ona tu ũguo, ona kũrĩ ona ma-pastors makoragwo mahana ũguo, no rĩu atĩ ona rĩngĩ akorwo nĩ festival kana kĩ, ũrona arũme nĩo marathiĩ kona nĩ kawaida kĩrĩ arũme, koguo ndũngĩmũcuku tondũ ndũrakĩona atumia, nĩwona ũguo maũndũ maya mekuo mũno makĩria thĩinĩ wa igongona-inĩ na thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩno ya aini, na mũno makĩria a gospel, mũno kwanja gospel, tondũ rĩu tondũ hamenya harĩa andũ nĩ mamwĩhokete atĩ nĩ ũgũtwara kĩmwana gĩaku kwĩ mũndũ aramũnyitĩrĩra ũmũĩ ta pastor kana mũini, na tondũ nĩ ũrona nĩ mũndũrũme rĩu ũkamwĩhoka na nĩwona nĩ ndungata ya Ngai, na tarĩu ũcio wanjĩkire ciĩko ta icio na wanjũragia maũndũ macio, nĩ mũndũ ndakwĩrire nyĩmbo ciake ũgĩcirorera ũguo ũgĩcithikĩrĩria ũguo, nĩ nyamũ ũraigua tu ũhorereire, ũraigua tu nĩ cia gũ connect na igũrũ, na imagine mũndũ ũcio nĩ tofauti na ũguo areka arahunjia kana ũguo aratwara ndũmĩrĩri kumana na wĩini. Wow. Very sad, no tũtigũkiuga ũndũ, no wega andũ nĩgetha magakorwo makĩmenya maũndũ maya. Rĩrĩa ũkwĩra mwana waku thiĩ eke ngũ connect na mũndũ fulani nĩ agũkorwo agĩgũteithĩrĩria, arabu ũgakorwo ũkĩrora ũkona atĩrĩrĩ, by the way tũgire atĩrĩrĩ, okorwo watũthikĩrĩria thaa ici ti othe mũtũnyite wega hau ũguo. Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ ngari-inĩ mũndũ ũyũ nĩ anjia kũhana ta arenda gũkũnyita kĩa hinya na nĩ mũndũrũme tawe, wathire atĩa na ũkwĩruta atĩa? Ngwĩra hatiarĩ hahũthũ, harĩ haritũ mũno, tondũ imagine rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wabanga gwĩka ũndũ na ũkamenya piũ ũndũ ũcio nĩguo ũrenda no mũhaka succeed, koguo rĩngĩ ũgwĩcirĩtie nĩ ũndũ simple no ũgakora nĩ ũndũ mũritũ, no mũhaka wĩke atĩa succeed. So mũini ũcio nĩ njũĩ tokorwo tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ toniĩ, koguo ona ndikamake, ona ti niĩ, ona nĩ andũ aingĩ ateithĩtie na hatirĩ mũndũ ũrĩa warega, nona koguo nĩ ta mũndũ arĩ na confidence atĩrĩrĩ nĩ ngũtuĩka gũkorwo attracted kũrĩ we, nona after rĩu gũkĩnjĩra nĩ akũnyonithania na andũ, after nginya rĩu gũkĩndĩhĩra fare rĩa mbere, after nginya gũkũnjĩra rĩu tũcemanie handũ nĩgetha at least yani connect na ranji nĩwe ũragũra, nĩ arathiĩ akagũra snacks maũndũ ta macio ũguo, agacoka agakũhe offer wetĩkĩra ũrĩa arenda agũtũma nginya ũtuĩke famous, na akanjĩra kwĩna andũ aingĩ mũno aini amatuĩkĩte gũkorwo atũmĩte matuĩke famous. Atĩrĩrĩ wakoma nake ũgũtuĩka famous.
tondũ we nĩakũgeria na njĩra ciothe, rwĩmbo rwakwa, shoot yakwa, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, kĩrĩa gĩothe tũkũhũthĩra ĩgũkorwo ĩ bill yake na ĩgũkorwo igũrũ rĩake. Koguo akĩnjĩra maũndũ macio onaga ta rĩu nĩ tondũ nĩwamenya kwĩ andũ makoragwo ta rĩu ũgĩthiĩ kũhoya ũteithio ũkoragwo to some extent ni kama uko mwisho, unaona, yani uko desperate. Sasa rĩu no ũrĩa kũrĩthi na ngwĩciria to ũkorwo na andũ aingĩ arĩa anake approach ũguo, nĩ mũndũ arona rĩu angĩkorwo nĩguo gũgĩthiĩ na rĩngĩ ũkĩmwĩra nginya nĩngũgũtwara nginya trip na maũndũ ta macio, unaona nĩ ũndũ rĩngĩ ndũgwĩka atĩ, na mũno makĩria angĩkorwo mũthingi waku ti mũrũmu, unaona, no ĩkorwo rĩngĩ aciari aku nĩmakũrehete thĩinĩ wa mũthingi mũrũmu, maũndũ maya rĩngĩ no wĩke atĩa, no overcome, although some challenges nĩ rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ ũcio nĩahũthĩra force, unaona, ta niĩ nĩndirikanaga after kũnihutahutia ũguo rĩu nĩwamenya handũ akinyaga rĩu ũkona no returning back, rĩu nĩona nĩambia, hatirĩ ũndũ angiuga atĩ rĩu nĩagũcoka thutha, no mũhaka arĩkie mission yake. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno arakũhutahutia ye nĩarutĩte nguo kana ndarutĩte? We ndarutĩte, we aikarĩte hau ũguo, no rĩu we ambire ahutahutia ũguo, o tũkĩaragia o akĩheaga ma promises, rĩu nginya ĩgĩkinya handũ nĩakũhutia nginya njĩra ciakwa cia thiri, na hau nĩho ndonire nĩ serious, tondũ rĩu ũngĩkĩona mũndũrũme biũ agĩkwĩra maũndũ make na ma wendo, ũgakĩona ta no wendo ũrĩa wa Jesũ, no wendo ũrĩa wake, nona, no akinya handũ rĩu nginya ambia gũkwĩra atĩ rĩu nginya no nĩakomborere, already nĩambukĩte rumu, na rĩu no mũhaka twĩke atĩa, tondũ rĩu nĩahũthĩrĩte mbia nyingĩ mũno nani, nona, rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa arenda atĩ no mũhaka tũkomanie nake. Ndacoka niĩ ndatara, niĩ nĩnjiguaga kwĩ maũndũ macio, no ndirĩ ndetĩkia o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩkĩire niĩ mwene. Koguo niĩ rĩu ngĩambia gwĩciria nĩ atĩ ingĩka niĩ ndĩ ta ruo, nĩgetha nduĩke wa kwĩruta mũtego-inĩ ũyũ, tondũ ho ti haritũ, tondũ ũngĩona yarĩ within Kiambu, na harĩa twarũgamĩte nĩ handũ nĩahingĩte ndirica, milango, unajua sasa akiwa hapo kuna venye unaweza lock milango, rĩu nowe arokorire nĩgetha ona ũngĩenda kuma wĩke atĩa, ume. Rĩu hizo vitu zote, hata kama kuna mtu anapita hata useme aje, ndangĩciria na ndangĩigua, unaona. Na rĩrĩ thaa ici ũguo arahutia kĩrĩa ciaku cia thiri, ndũkũmwĩra atigane nawe? Nĩndĩraririkana cause nĩmwambia tarĩ ata kũrathiĩ na mbere, rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ, akakĩrĩ kaũndũ kanini, hau gwathene nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ, actually tũrĩkie ũndũ ũyũ. Ngĩmwĩra ũndũ ũrĩkũ, mwĩra atĩrĩrĩ, by the way nimekuwa interested na wewe, na venye ulikuja ukaniambia story yako, na venye nilikuona nikaona uko poa, nikaona azin nimekupenda tu. Rĩu niĩ ngĩambia gũconnect wendo ũcio na kũhutahutia. Rĩu nĩho ndamũrire atĩrĩrĩ, wendo ũcio ũranyonithia ũcio ti wendo, azin ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩndehe haha, tondũ niĩ ndingĩkwenda wĩ ta mũndũrũme, tondũ na maũndũ marĩa ndĩrona ũrenda gwĩka nĩ maũndũ me magigi nginya mbere-inĩ ya Ngai. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ministry ĩno ũrĩ ndĩtĩkĩrĩtio ũkorwo wĩna maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩguo anjĩrĩire atĩrĩrĩ, gaka nĩ kaũndũ kanini, twĩ gũkũ nĩgetha twĩkenere, na azin wangĩaga gwĩkenera wĩ gũkũ mũhuro wa riũa hatirĩ handũ hangĩ ũgeka atĩa, ũgakena. Ngai akĩũmbĩire Adamu Eve. Yani by the way, niĩ ndĩraria ũguo, andũ marona tarĩ kaũndũ no makue tarĩ kaũndũ simple mũno, but mũndũ rĩngĩ wanagera hau, nĩnjũĩ kwĩna andũ aingĩ rĩngĩ managera hau, na nĩnjũĩ angĩkorwo niĩ nĩanjĩrire nĩekaga ũguo, koguo nĩnjũĩ he mũndũ ũngĩrora hau athibitishe aige nĩma, nona. Koguo kwĩna andũ aingĩ hau ũguo rĩngĩ nĩ kwaria mataragia, nona. Ona niĩ nĩnjikarĩte mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno itakwaria, no rĩu ũndũ ũcio nĩũgũthiaga na mbere ũkĩhinyagĩrĩria mũno, na nĩndĩrakwĩrire atĩ nĩndambĩte nginya gũtiganĩria ũhoro wa ũini. Nĩndakinyĩte handũ ngona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩguo mahana nginya pastor ndagĩthiĩ kanitha gũgĩka atĩa, tondũ angĩkorwo rĩngĩ mũndũ aroka na ũkamwĩhoka na ũgakorwo rĩngĩ ũkĩona mũndũ ũyũ no mũteithanie nake na nĩ mũndũ nĩ ndungata ya Ngai, agacoka agwĩka maũndũ macio.
Okay, ũrĩa gwathire after gũkĩgiana nake, tondũ akinyire handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, unajua huwezi toka hapa unless sasa tumalizane. Mi by the way cause umetumia resources zangu mingi sana, pesa zangu umetumia, na nimekubaia lunch, transport umetumia, na by the way weka ithabu ukona okay ndagĩte gũtũmwo so far ndagĩte gũtũmĩra almost grade 29 na ranji na grade 20. Yeah, tondũ naona rĩu akorwo nĩ mĩkawa ĩrĩa mwathiĩ na kupeleka hoteli ya Zimu mtingĩthiĩ less than 5k. So you can imagine tumemeet, tumeenda, have fun, na nimeenda alafu amenitumia fare, alafu siku ingine tumeenda lunch na vitu mingi sana. Enyewe hata ukifanya hesabu ni kama 20k. Cause alikuwa ananiambia ina rĩrĩ haha gwakũrĩhĩte room. Tondũ anjĩrĩte nginya nĩ arĩhĩte room, na cause ukiangalia hizo room si ni kulingana na ũrĩa rĩu andaragĩria tibia nini, unaona. So weka mathabu macio mothe ukona yenyewe, no niĩ ngona atĩrĩ niĩ ndirĩ worth 20k, unaona. Okay, amefanya hivyo ndio ani blackmail at least aweze kuniingiza box, kwa sababu alikuwa anafikiria mimi ni kama artist wenye wengine ashawafanyia hivyo. Rĩu nĩ horo niĩ ndamwĩrire atĩrĩ niĩ hingũrĩra mũrango, na niĩ by the way niĩ ndaima haha niĩ ndĩ ndungata. Ũgũmwĩra akũhingũrĩre mũrango? Ndamwĩrire niĩ hingũrĩre mũrango niĩ nyume, na ndaima haha tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, na hatirĩ ũndũ ingĩka nĩgetha nduĩke gũkorwo ngĩrakaria Ngai. Maũndũ maya mothe na ndĩ mbere ya Ngai magũthirĩra haha, na ndũkanaigua atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩathũka. Akĩnjĩra wĩcua ingĩkorwo niĩ ndĩcua atĩa ũguo ũraiga. Ngĩmwĩra ma ndekereria, ngĩmũthaitha nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, hagĩgũkinya ta haha tondũ niĩ ndingĩkwĩhoka, na rĩngĩ tokorwo na ndũgũkorwo wakinya harĩa ũguo ũtambĩtie kwĩra andũ ũrĩa ahuana. Nĩho rĩu ndacokire akĩhingũra kanyamũ hau ngari-inĩ ũguo, he gathandũkũ karĩ hau ũguo, akahingũra hau, akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona kĩ hau ũguo. Nĩnjũĩ nĩkĩ ndonire kĩndũ ngĩigua ta gwĩthugumĩra, tondũ nĩ indo nyonaga TV-inĩ na rĩngĩ na thigari. Tondũ ndonire mûcinga, a pistol gun amĩikĩtie handũ gathandũkũ-inĩ karĩ haha ũguo gatagatĩ wa gĩtĩ gĩake na kĩa passenger hau ũguo. Mũini, I'm shocked. Mũini na mûcinga, ũyũ ti borithi kana kĩ, aragitĩra kĩ? Rĩu ona nĩ ndachanganyĩkĩrwo, nĩ ũgwĩka ũrĩa arenda Ngai. Rĩu nĩho rĩu ndona mûcinga by the way nĩ ndambĩte kuona tarĩ joke, ndona ndacokire kuona tarĩ ngĩtoĩ tarĩ kũmakia. No kwĩ mũndũ ũthiaga rĩngĩ na atoĩ atĩ rĩu at least akũigĩrĩre ũmake. Nĩguo ndonire nginya aũruta he kaũndũ wa gũgambiria ũguo. Ngĩigua Ngai nĩ mũnyamũ wa ma, tondũ rĩu he ũndũ ekire atĩ ngĩona nginya bũrũbũrũ, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũguo wothe ndĩroga ndũgecirie mũnyamũ ũyũ nĩ mbaũ ĩ haha ũguo, ĩno ĩrĩ ya mũndũ, na akĩnjĩra nginya ĩna silencer. Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, akĩnjĩra maũndũ macio ena mûcinga wĩna silencer. Akĩnjĩra niĩ hatirĩ ũndũ njĩkaga ngabĩrwo, na ndiũĩ ũrenda ũyũ ũbĩrwo nĩkĩ. Niĩ by the way nĩ ndagiririe gwĩciria, rĩu he handũ ũkinya ũkarigwo ũngĩaga gwĩciria haraka ũrĩa ũngĩka na nĩ gũthira ũgũthira. Niĩ ndagiririe gwĩciria ũrĩa ingĩka, nona nginya ĩgĩkinya handũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũrenda nduĩke wa gũkorwo ngĩgwa magerio-inĩ nĩkĩ? Akĩnjĩra ndũragwa magerio-inĩ, niĩ tondũ ũguo nĩguo ndũire, nĩona ũndũ njenjetie, ndona na nĩ thiĩte na mbere, tondũ niĩ ndikĩũĩ ũhoro ũcio kana rĩngĩ nĩ ũgĩkonaine nginya na ũhoro wa Illuminati kana kĩ, tondũ kĩranjĩra niĩ ũtonga ngĩkĩrĩ naguo, maũndũ maya mothe njĩkaga kana kĩ, rĩu niĩ ngona ta he handũ rĩu ingĩona mamarĩhaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, rĩu nĩ ndiũĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩgeria gwĩciria nĩgetha at least ngĩrenge rũgano, tondũ nĩ rũgano rũraihu mũno na ndingĩrũrĩkia nginya thaa ici. That's so sad. No, niĩ ndĩrĩ o mũmaku bado, tondũ wa rĩrĩ, kama okorwo ũrehokera wĩ mũciari wĩ hau ũrehokera mũndũ
mwana waku amuteithĩrĩrie akorwo agĩkũria taranda yake, and then ũguo nĩguo like maũndũ marĩa andũ maragerera thikũ ici. Ũgwĩka atĩa? Rĩu niĩ ona ndiũĩ. Rĩu nĩho anjĩrĩire atĩrĩrĩ, kana tũkĩrĩkie maũndũ maya we kĩrehe kĩrĩa gĩothe hũthĩrĩte nawe na nĩngũkũrekera. Na njambe ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ watwĩrĩte atĩrĩrĩ harĩ na mũrata ũngĩ wake, nĩ akinya oke makumbanĩre kana? Anda gũkinya tondũ nĩwamenya amũririe eha, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ ecaiti. Rĩu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtũkĩte. Rĩu niĩ actually ndingĩmenya deal ũrĩa marĩ nacio, tondũ niĩ ndoĩ atĩrĩrĩ ndathi kuonithanio na mũndũ ũrĩa tũgũbangana nake ũhoro wa gũshuti, tondũ anjĩrĩte nginya nĩ director, nĩakũnjĩra ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩkĩra na maũndũ mothe, na anjĩrĩte macio mothe ndikamake, tondũ anjĩrĩte kwĩna kũndũ location mũthiaga mũgakombora ta nyũmba ũguo, ici nyũmba rĩngĩ cithiaga kũinĩrwo, ũgakora rĩngĩ nĩho ndamenyeire ona nyingĩ itikoragwo ci cia andũ nĩ gũkombora makomboraga, ona nginya nguo wahota gũkora rĩu kwĩna nguo mũrathiĩ mũgakombora na ũgũcitiga o kũu, nĩwona nĩho ndamenyeire. Rĩu nĩwe wanjĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ director na nĩwe ũgũkorwo agĩkũ-direct ũrĩa rwĩmbo rwaku rũkuma na kĩrĩa gĩothe ũrabatara na gĩkĩ kĩ igũrũ rĩakwa. Koguo tũtiakoretwo twakinya menya njemanie na andũ acio, tondũ nĩwamenya rĩu tokorwo akĩendaga tũkĩambe tũrĩkanie nake, tondũ mũndũ wagĩkomborete nginya rumu koguo we arĩ na mĩbango yake yabangĩte. Rĩu ona no gũkorwo gũtiarĩ na andũ acio, ũrerwo nĩ ma-producer, ma-director matiarĩ ho, nĩ ga-trap. Nĩ ũhũthũ akorwo hatiarĩ na andũ ta acio, nĩwona tokorwo endaga rĩu we merirĩria make ma ngoro mahinga ekenie ũrĩa arenda at least rĩngĩ tokorwo rĩu tũgĩbange mũthenya ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũcemanie mũthenya mũna ĩkona nona ũke tũshuti rwĩmbo, tondũ nĩ mwakĩrĩkania nĩ wagĩka ũrĩa arakĩenda. No niĩ nĩndahoyaga o tũkĩaria, tondũ o rĩrĩa ambirie kũhutia nginya ciĩga cia thiri nĩho ndamenyire nĩ kũũru, na hau nĩho ndambirie kũhoera na ngĩra Mwathani o ta we ũtũraga muoyo, agĩkorwo piũ nĩwonaga nĩwe ũrĩa njikaga nĩ ũgũkenagia, ũtungata ũyũ wakwa nĩ ũgũkenagia, ndũkareke nduĩke wa gũkorwo ĩgĩkinya haha ũguo, reke ndikanatuĩke wa gũkorwo ngĩrira, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũra korwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wa succeedire nĩ ahũthĩrire nĩ ta kĩronda kĩngĩrĩ thĩinĩ wakwa, tondũ angĩkorwo ũndũ ũcio bado mũtũrĩre waku, tondũ angĩkorwo ũndũ ũcio bado no njigwo gũkĩhinyĩrĩria na tũtiakinyire nginya hau korwo nĩtwakinyire hau ndiũĩ niĩ ona harĩa ingĩgakorwo nginya nĩngĩanyuire ndawa kana ndĩtuĩke wa gũkorwo ngĩgera ngero, no nĩngenagĩra Ngai mũno, tondũ ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ wamũhutirie after kũmwĩra rĩu niĩ maũndũ maya ona kana nĩ kũnjũraga, tondũ no niĩ nĩndamakĩte biũ kuona mũcinga, no ngĩona atĩrĩrĩ ona kaba ngue nĩ mũcinga ũkĩra ngue nĩ depression. Niĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ ũkĩnjũrage ũkĩndĩkĩrie o kũrĩa onokorwo nĩ gũgĩthiĩ ũgathika andũ ũgĩthiĩ ũthike, no niĩ ũndũ ũcio ndingĩka, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũtũra wĩ kĩronda kana wĩ kĩhĩnga kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No ndamwĩrire niĩ ona kana nĩ ũnjũrage ndiramaka. Rĩu hau nĩ harĩa ũrehe hinya, no ũrĩ ona guoya ũcio, tondũ niĩ nĩndekaga mathabu, nĩ ũrĩ wakinya handũ ũgeka mathabu, ndekĩte mathabu ngona rĩu baba witũ nĩndamũtiga, mami witũ nĩndamũtiga, yani ngona ta rĩu nĩndakua, ngona rĩu nginya sisters ciakwa na ngona rĩu ona tũtiuganĩire mbaĩ, yani maũndũ macio nĩgwakinyĩte handũ nginya ngeharĩria ũguo, kwanja hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire wa kuona mũcinga, ngona rĩu hau ũguo nĩ ũhoro serious. Rĩu nĩakuonia etĩkĩririe atĩa, wĩruta atĩa wakorwo rĩu wĩ nja wa ngari? Niĩ nĩanjĩrĩire ũndũ ũmwe, ngwĩciria harĩa akinyire akĩona ngwĩciria okorwo na mũcinga ũcio no wakũmakia andũ, nĩwona na although ndiũĩ kana nĩakĩrĩ oraga mũndũ kana kĩ, tondũ nĩwona kumania na hau tũtirĩ twagĩcemania nake, nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndona we twahota kũgiana na niĩ ndikwenda ngorwo nĩ maũndũ maingĩ, no ndĩrakwĩra ũũ kiugo kĩmwe tu kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo, na kĩu wathaka nĩkĩo gĩgakũnina, nĩkĩo gĩgagũtiga wĩ irima. Anjĩrire atĩa, akĩnjĩra tondũ no tũtire tũkĩgiana haha ũguo, na niĩ ũmenye
bũrũri ũyũ nĩ mũnini mũno, nĩnjũĩ ndũngĩhota kuona mbia cia kũmbũka na ndege, niĩ no nyone, ona ingĩenda gũthiĩ mũrĩmo rũciũ no thiĩ, kana thaa ici nĩ book ticket na thiĩ, no wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, haha nĩ handũ hanini mũno, na gũkũnyita nĩ ũndũ raithi. Akĩnjĩra ũndũ ũmwe, ingĩkaigua kana njigue onokorwo tiwe, njigue rĩtwa rĩakwa nĩ ta rĩrathũka, na ndikenda kũmenya kana nĩwe kana tiwe, hau nĩho hagakorwo mũico waku. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩrire mbere, niĩ ũreke nyume na ndeto ici nĩ igũthira. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakwĩra rĩngĩ na ndahota gũkũra nginya rĩa gatatũ, ndeto ici nĩ ngũkũrekereria, ndeto ici cikinye hau na cithirĩre hau, na okorwo no wende kũmenya ũrĩa ingĩka ũthiĩ uge. Na kwanja anjĩrire wega, nĩndĩramenya no ũnyanĩke, nĩndĩramenya no ũnyanĩke, no na kũnyanĩka gwaku gũtingĩgiria thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa, nĩ gũkorwo ona niĩ nĩndĩramenya ũrĩa ingĩgwĩka. Nĩ ngoro yakwa nĩ yaumire hau tondũ nĩndacokire ngĩrekererio reke ngwĩre, no nĩ tondũ niĩ nĩnjũĩ niĩ wanjugaga nĩ niĩ, na ndiugaga nĩ kwĩrũĩrĩra gwakwa tondũ hatirĩ ũndũ mũnene ndagĩkire, no nĩ njugaga nĩ tha cia Ngai, Ngai nĩwe wahonokirie hau. Na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ niĩ he ũndũ, niĩ nĩ thũire mũno maũndũ ma maskando, na ũndũ ũngĩtũma mũtũrĩre wakwa ũkorwo hatĩka-inĩ, na nĩkĩo ũrona kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaria maũndũ macio, na ndirĩ ndakinya handũ by the way nginya mũciari wakwa ndoĩ maũndũ marĩa ndanagerera, na nĩngwĩciria tokorwo rĩu ona rĩngĩ no akinyĩrwo nĩ video ĩno amake mũno anjũrie tũtũraga nawe na ndĩrĩ wanjĩra ũndũ ta ũcio, tondũ nĩndetigĩrire threat ĩrĩa ndatuĩkire wa gũkorwo ngĩka atĩ. Na rĩu tondũ nĩwetigĩrire, nĩkĩ kĩragũ push ũrauga rĩu niĩ no nginya harĩa nginyĩte no nginya ngorwo ngĩ-share story ta ĩno? Niĩ ũrĩa ndoigire atĩrĩrĩ, ti ũndũ wakwa binafsi, nĩ tondũ nĩnyonete maũndũ macio makĩhanĩka off late, na nĩnyonete andũ rĩngĩ magĩthiĩ nginya ũkona nginya mũndũ nĩoragwo. Niĩ nĩnjokagĩria Ngai ngatho tondũ ndiakinyire hau ha gwĩka atĩa, ha kũragwo, tondũ no mũbicane ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩũragwo. Rĩu niĩ kĩrĩa gĩatũmire njuĩke wa gũkorwo ngĩyumĩria, na mũno makĩria ngĩetha platform ĩno yaku, nĩ gũkorwo nĩndĩramenya atĩ nĩgũkinyĩra andũ aingĩ, na matuĩke wa gũkorwo makĩmenya maũndũ macio nĩ marĩkũ. Na kĩrĩa ndaigua na kĩrĩa ndakwĩrire nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ mũndũ ũcio akorwo he mũndũ wanjĩkire maũndũ mega nĩndakwĩrire na ngĩkwĩra rĩtwa na ngĩmũcokeria ngatho. Mũcokerie ngatho rĩngĩ. Andũ no wega makorwo makĩmenya nĩgetha to hingo ciothe tũkaragia ũhoro wa ũru wa aini kĩkĩ. Ndamwĩrire kũrĩ na matigari na Ngai ndeyagagĩra matigari. Ona mũthenya ũcio ona tene mũno hĩndĩ ya Elijah, rĩrĩa Elijah etuaga nĩakuĩte, ndiũĩ kana nĩmũĩ rũgano rũu. Ngai amũgũthagũthire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra tiga gwĩkomithia, kwĩ andũ ndigarĩtie makiri. Rĩu rĩrĩa tũkwaria tũrenda gũkorwo tũkĩhũgia mũndũ wĩ hau eciragia atĩ anyitana na mũcani fulani nĩguo njata yake ĩngĩkorwo ĩgĩcangarara. Thengiũ mũno. Na koguo niĩ no nyende kwĩra mũndũ wĩ hau ũguo ũrerorera, ndĩmwĩre ndũkae gwĩciria atĩ waingĩra thĩinĩ wa industry ĩno, na mũno makĩria hoya Ngai ndũgatuĩke wa kwenda mũno gũteithio, mũhoe agũteithie we ũkorwo nĩwe ũrerũgamĩrĩra, nĩwona. Na tondũ angĩkorwo nĩwe ũgwĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata ũcio ndikuona ũrĩa angĩthiĩ na mbere agĩkwagithagia mbia ũngĩthiĩ studio ũrekondi na ũthiĩ woe mbica, nĩwona. Tondũ niĩ nĩnjũĩ angĩkorwo ndarĩ na ũkirĩrĩria tũkona thaa ici, tondũ nĩndambĩte kũrũgama ũhoro wa wĩini, tũkona thaa ici ngĩrĩ mbere mũno. No ndiagire na ũhoro ũcio tondũ ũndũ ũcio waingĩrire thĩinĩ wakwa nĩ gũpucio thutha, tondũ maita maingĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra makoragwo nĩ ta maragũcokia na thutha, nĩ watuĩka discourage, nawe ũgakorwo ndũrĩ na hinya ũcio wa kũũmĩrĩria, ũgakorwo ũgĩtiganĩria ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Koguo njuge atĩ ona tũkĩgera maũndũ macio kũrĩ andũ wega, no tondũ ndũngĩhota kũmenya mũndũ mwega na mũndũ mũũru hoya Ngai atuĩke wa gũkorwo agĩgũteithia. Ona angĩkorwo he mũndũ ũgũka agũteithie ndũgatuĩke we nĩwe ũgwĩtwara kana nĩ force yaku. Tondũ rĩu twa thaa ici ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ma TikTok na nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga ũkona rĩngĩ aimĩra hau ũguo ũkona niĩ nĩngũgũteithia na agathiĩ agateithio, nĩwona. We ndũkerũĩrĩre na ndũketongorie, reke Ngai agũtongorie na nĩũgũtuĩka wa gũkorwo ũgĩ succeed.
Wow, nĩ womĩrĩria andũ aingĩ mũno. Nĩ wauma ngari-inĩ ĩyo, nĩ wathiĩ, mũtũrĩre baadaye ũgũkorwo atĩa meciria-inĩ maku, trauma nini? Niĩ ndaima ngari-inĩ, and guess what, ndiarĩ na mbia cingĩanginyirie mũciĩ, na gũthũkia mũno, ndioĩ ndĩkũ, nĩ ndarekererio, na kwanja ndaima ũguo, ndiũĩ mũrango wahingĩkire ĩgĩthiaga ngari, tondũ mũrango ũkĩhingĩka ũguo ngari yarĩ o kũu, niĩ ngĩtigwo haha, ndiũĩ nĩ kũ, nĩ part cia Kiambu no nĩ part itakwenda kũgweta, toko rĩngĩ na nĩkuo andũ matwaragwo mũno, no ndikwenda thaa ici kũgweta tondũ ndikwenda ningĩ gũgĩthũkĩrio naniĩ, na nĩkĩo wonire ndakwĩra ndikwenda kũmũgweta rĩtwa, no andũ mamenye atĩrĩrĩ, maũndũ macio mekuo na nĩ mahanĩkaga, koguo niĩ rĩu harĩa ndacokire rĩu gũthiĩ ngĩthiĩ magũrũ, na nĩ ndathire tondũ kwarĩ mathaa ma thaa 8 ũguo, so harĩa ndakinyire ngĩkinya gataũni karĩ ho, na kwarĩ kĩndũ ngĩkinya hau kwarĩ mathaa ma thaa 10, thaa 11 ĩrorete, rĩu nĩho ndathire ngĩrũgamia mũndũ ũmwe ngĩmũria area ĩno nĩ ĩrĩkũ, nĩguo anjĩrire, at least ngĩoya copy nĩ handĩ, at least onokorwo ndiũĩ ingĩinũka atĩa nĩ ũgũcoka kwanyu Gatũndũ atĩa? Rĩu hau ũguo rĩu ngĩamba ngĩmenya ndĩkũ, na koguo ngĩona atĩ ũndũ wa mbere ndamenya ndĩkũ, koguo ũndũ wa kerĩ ngũkinya mũciĩ atĩa, ndirĩ mbia, ona ndirĩ na kĩ, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa andigire ũguo na ndirĩ mbia na ndirĩ kĩ, ngĩkĩrigwo ngũkĩinũka nakũ, rĩu harĩa ndathire gataũni kau ndahũngaga harĩa ndĩ, nĩho rĩu ndathire ngĩgeria gũkĩra andũ mandeithie, no kũringana na ũrĩa nginya ndekĩrĩte, tondũ nona we ũgĩthiĩ kwĩ mũndũ wĩkĩrĩte wega, koguo mũndũ ndareciria wĩna thĩna, ndageria kũmera mandeithie at least na mbia cingĩka atĩ, nĩndĩrona harĩa ndathire kuonera ũteithio, na harĩa ndoneire ũteithio nĩ pick up yarĩ na mĩrigo, nĩndĩramenya kũingĩra gacĩra ga gũthiĩ gwitũ ndakinyaga thaa 1, no harĩa ndaingĩrĩire gacĩra ga gũthiĩ gwitũ, rĩu ga kũingĩra Kenyatta road gũthiĩ nginya Gatũndũ, hau nginya ũngĩenda rĩngĩ hena marori mahĩtũkaga hau ũguo, no ũcuhĩrĩre kĩrori no ũkinye, nĩndamenyaga ndĩ mũciĩ, ingĩkinya hau nĩndamenyaga ndĩ mũciĩ, hau nĩho ndekorire at least kĩndũ thaa 2:30 kuma gũtangĩka na kĩ, kuma thaa 8 ndakinyaga mũciĩ thaa 2:30, na ndirĩ kũnene tondũ ndakĩrĩ area cia Kiambu na gwitũ nĩ Gatũndũ na nĩ Kiambu, no nĩ ndatecekire mũno, no maũndũ macio nĩ mathire na mbere ngĩmeciragia mũno, na o ngĩthiĩ ũguo ngĩcaragia ũrĩa ngũkinya mũciĩ, nĩho ndakuĩrĩire ngoro ya wĩini, na ngĩamba kũrũgama ũhoro wa wĩini, na ngĩikara ona itakũina, nginya ngĩkinyĩrĩra handũ rĩu ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ũrangia mũno, na ngĩona nĩ Ngai araria naniĩ akanjĩra ũndũ ũcio ndawĩkĩrire thĩinĩ waku, noguo ũgũikara naguo, na nĩguo ndĩrenda ũthiĩ na mbere naguo, na nĩguo ndacokire ningĩ gũgĩcoka studio ngĩrekondi, although rĩu ndarekondire thaa ici ndirĩ na rwĩmbo rwĩna video, ndirĩ ndona mbia at least atĩ ingĩthiĩ ndute quality, video quality, rĩu nĩ thiaga. Ngai nĩ agũgũteithia, na nĩ njũĩ he mwĩroreri hau ũngĩhutio, no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Ruo wa SDA, nĩgetha arĩa monaga njata yake tarĩ ya huka, mone atĩ he Ngai woyanaga nĩ igũrũ, na no atũmĩre mũndũ tawe ũkĩrĩ hau ũguo, na nĩ mũndũ ũretũma. Niĩ ndarĩ kuo kũrĩ ũguo mwena wa event ya mũndũ gwĩtwo King of Kĩgoco Ngaruya Junior, ndonire acukumana akiuga nĩarenda kũina, agĩthiĩ nginya harĩa ũguo mbere akĩnengera DJ Nomata the Circumstance, akĩmera niĩ ndĩrenda mũthakĩre rwĩmbo rũrũ, by the way ũlinifurahisha sana rĩrĩa waumire na ũkĩheana rwĩmbo, was the experience gũ-perform? Tondũ nĩ ũndũ wa mbere ndathire ngĩona kwĩna event, ndiamĩrĩgĩrĩire, tondũ ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa gakiripu kau ndagatũmire kwa YouTube yakwa, ndiharĩirie ona ndekeranĩtio ũguo, ona nĩ arĩa takwa manjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ akĩgeragia gũgĩkĩra wega ta mũini, ngĩmera niĩ nĩ chance ĩrĩa nyonire na ndĩmĩhũthĩrire ũrĩa yoneki, tondũ nĩ ndagiginyanĩte mũno. Ngũrie, nĩwonaga ta ũkũheo chance? Niĩ ndionaga ta ngũheo, tondũ rĩu ndoka ndaigua atĩrĩrĩ, aini nĩ mathiĩ meyandĩkithie harĩa, ngĩthiĩ ngĩyandĩkithia, na kwĩyandĩkithia gwakwa twaraga raini hau, ũgathiĩ ũkaneana YouTube channel yaku, na tũciathekagwo kuma hau thĩinĩ. Rĩu niĩ ndahiũkire o rĩmwe ngoro, tondũ rĩu niĩ rĩarĩ rĩa mbere yakwa gũcemania mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo,
na DJ Soniem andå ta acio nä andå ndä monagä ra mtandao-inä MC Jimmy Kaji na Kajim rä u niä rä rä a ndaiguire kä henjo nä anjä ta ndambire kå hiå ka å rä tondå ndiaspectaga no ä korwo ä cuni å guo tondå kwä andå marä te raini no niä nä ndetirwo mbere yao ndiå rä Yona by the way ndakuonire o stage wa hiuka huga ngĩigua rwĩmbo nĩ wanjĩkĩra na ngĩkenera Ngai na ngĩona rĩu tokorwo hau no ho kĩambĩrĩria kĩa maũndũ tondũ ĩyo njugaga nĩ favor na nĩ favor ya Ngai ũrĩa wĩtũmaga he mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakũrĩha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu torĩa ngũmwĩrĩte ruo nĩ mũndũ wĩtũmaga na nĩ gũkora na akoranire na tuge nĩ kũgwĩrĩra moko moru mendaga kũmũi no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ akorirwo akĩmũhonokia we hau no ũtuĩke kĩrathimo at least atoe iyo wimbo nĩ rwĩmbo rwega ndenda tũhutĩria ngũmwĩkĩra ka video kau ka kĩrĩa nĩgetha tũmenye ũrĩa gwathire rĩu ruo he mũndũ ũragerera tokorwo nĩ mũsanii nĩ aragerera maũndũ matiganĩte ũngĩmũmĩrĩria atĩa niĩ mũsanii wĩ hau ũguo na mũno makĩria tondũ niĩ industry ĩrĩa ndĩ na no akorwo to mũsanii peke yake na taranda o yothe kana ona mũndũ wothe ndũgakue ngoro na ũndũ ũrĩa wa bata mũno wa bata piũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkanehoke mũndũ niĩ nĩ ndehokire mũndũ na akĩndibĩra tondũ ndarĩ na njĩra cia kwĩhoka Ngai nona no ngĩteng'erera mũno nĩ tondũ wa merirĩria makwa ndĩrenda atĩ wini wakwa exactly ndũkehoke mũndũ wa thĩ ehoka Ngai wehoka Ngai agũtũma mũndũ ũcio wa thĩ agũkore harĩa ũrĩ no tiwe ũthiĩ ũkore mũndũ ũcio wa thĩ amen ndaigua ta ndatachi watu wehoka tũcokere hau wehoka Ngai agũtũma mũndũ ũcio wa thĩ oke agũkore we no watuĩka wa gũkorwo ũkĩhoka mũndũ ũcio wa thĩ ũcio nĩguo mũico waku ũtigagĩra Ngai agakweherera wow na twĩragwo atĩ mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume nĩ kaba kwĩhoka Ngai wiki na nĩ agũkorwo na Ngai atũmagĩra andũ by the way ningĩ ndũkanji gũthũra andũ uge ndũkũmarĩria nĩguo tondũ Ngai ona agĩũka kana kũna nĩ ũiguaga na ng'ano cia Bibilia atũmaga o andũ thiĩ wĩitĩrĩrie kahĩĩ fulani ka jeci maguta no mũndũ atũmaga rĩu ndũgakorwo ũkĩona andũ ta tigana na andũ ikara na andũ ndũgatigane nao thengiũ mũno nĩtwakorwo encouraged na okorwo ndũkĩrĩ ũrakĩ-watch part 1 nĩho ũngĩmenya rũgano ruothe rwa mũini ũgwĩtwo wa SDA na ũrĩa kũrĩguo mtandao-inĩ etagwo King'ori ule Msapiri harĩ tũbindi akoragwo agĩtuonia hau kamũira tũinĩire tondũ nĩ ndonire nĩ wainire wega biũ ũtũhe social media handles ciaku nĩgetha mũndũ wothe angĩenda gũkinyĩra no agũkinyĩre kũu twambie na Facebook ũngĩra Facebook kũnyona no nyone ta ruo SDA Facebook na no nyone ta King'ori ule Msapiri Facebook ũngĩthiĩ TikTok nĩ ũkũngora ta King'ori ule Msapiri ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel nĩ ũkũngora ta King'ori ule Msapiri no ũkũngora ta ruo wa SDA koguo no wethe ruo wa SDA thĩinĩ wa YouTube channel no wethe King'ori ule Msapiri thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ ũkũngora kũu ndĩkuona nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ndutaga kũu to push wimbo yake na ndiretĩkia atĩ nĩ gũkorwo ũkĩruta video nĩgetha andũ makorwo magĩkenerera namba no tũhe mũndũ arenda kwaria wana niĩ namba ndiumanaga njugaga namba yakwa nĩ 0746 456 749 njokere rĩngĩ 0746 kĩcokere 0746 456 749 ũcio no ũmĩkĩre hau ũguo screen-inĩ mwĩroreri no ũkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Ruo wa SDA tũmũteithĩrĩrie nĩgetha akorwo agĩthiĩ next stage njata yake ikorwo igĩcangarara na ngwĩraga kaingĩ okorwo wĩ hau no wende gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ũtwĩre rũgano rwaku no ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera tũkorwo tũkĩũmĩrĩria mũndũ ũrĩ hau ũguo tondũ nĩ njĩtĩkagia atĩ we inspire people by telling our story na twerwo atĩrĩrĩ nĩ Ruo kuma aheane ũhoro wa part 1 ĩrĩa ya video nĩaiguire relieved. It's one way of healing tokorwo he maũndũ magũthĩnagia ngoro-inĩ yaku ũkahaha wĩyarie niĩ njĩtagwo Triple M Favored no itarĩkĩtie eke twambe tũinĩrwo nĩ Ruo wa SDA
nĩ ngũina rwĩmbo rũrĩa ndainĩte kũrĩa event-inĩ, tondũ nĩ rũtuĩkaga gũkorwo rũkĩndathima mũno. Rugaga atĩrĩrĩ, ndigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio, umeona? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa wonaga atĩ nĩ arata aku, no kumbe mũthenya mathekaga nawe, ũtukũ magakorwo magĩkwambĩra mĩtego. Na ngaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa we thũ yakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya atĩ nĩ ndamenyire, ũmenye niĩ ndamenyire tene, no harĩa ũtoĩ atĩ ndamenyire koguo ndigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio, ona ndũgetĩkĩre kũhinyĩrĩrio. Ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio rĩngĩ nĩ arĩa monaga niĩ ta itarĩ kĩene, mũthenya matindaga magĩthekia, ũtukũ makanyambĩra mĩtego. Wamenya nĩ ndamenya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Wamenya nĩ ndamenya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Ona Jesũ arĩho mena Judasi, mũthenya matindaga marĩ hamwe, no ũtukũ agĩthiĩ kũmũkunyanĩra, acokire kwambwo mũtharaba-inĩ. Wamenya nĩ ndamenya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Wamenya nĩ ndamenya, ndamenyire tene niĩ, ndiĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Samusoni ehokire Delila, akĩmũhe maica wewe. Ũguo nĩ ngwĩciria ngũrikĩrĩte mũno. Ũguo no hau gũthiaga. Ona no wega mwenda kũthikĩrĩria rwĩmbo rũu ruothe, kimbieni YouTube ya Ruo wa SDA, mũrathimwo hau na rwĩmbo rũrũ rũnene rwa makĩria, a hit song, it's a banger by the way. Ngai nĩ aragũtwara kũnene na Ngai akũrathime, nĩ agũgwĩka wega. Eroreri mũrĩ hau ũguo, mũciniangushe team Triple M, tafadhalini ake tũkinye kũrĩ kwa Ruo wa SDA, tũtuĩke wa kũmũsupport, push music yake nĩgetha ona njata yake ĩkorwo ĩgĩcangarara. Thank you so much. Haha tugaga turus.